Ndege ino ya rohonge rwa mbiraru cia rĩera-inĩ yũmbĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Isiolo gũteithĩrĩria gũtwara irio cia ũteithio kũrĩ mũingĩ wodi-inĩ cia Chera na Sericho kũrĩa mĩthiĩre ĩtharĩtio nĩ maĩ ma mũiyũro kumana na mbura nene. Wiki moja na nusu zilizopita tuliweza kulaunch chakula kupeleka sehemu mbalimbali ya county. Out of around 500 dropping center, kuna few dropping centers because of the heavy rain. Iwezi hatukuweza kufika kwa wananchi. Matura manana wodi neshi shere ni kuotagethie kana farafara na nikio governor wa Isiolo Abdi Hassan Guyo ahoyeta uteithio ni kuota kutwara na mwige wa guku uteithio wa irio. Peleka hizi chakula kwa all those affected centers. These are Badana Arero, Malkagala, Korbesa, Dakie, Lafe, Biliki. Hiyo ni Merti ward ya Saidi ya Merti, Cherab ward. Hii Sericho ward ni Iresaboru na Mogore. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio wa irio ici nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari ya kaunti rĩa kũmarũmbũiya makiuga ona marĩ na mbeca matingĩonaga gwa kũgũra irio kuona njĩra ya mũmwe ya gũkinya matũũra-inĩ maya no ndege tu. Hata kwa duka chakula huwezi ipata juu hakuna means ingine ya chakula kuifika hapa. Tunashukuru county government kwa kuweza kutusaidia kutuletea vyakula. Tunashukuru sana. Kwa hivyo nawahimiza hata tuendelee hata kusaidia kwa sababu wenyeji hapo tayari wako na njaa zaidi. Ona mbere ya mbura kura, thirikari ni ĩrakoretwo ĩgĩtwarithia na mbere ũheani wa irio cia ũteithio kũrĩ aikari a Isiolo kuona nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene. Mũbango ũrĩa thirikari ya kaunti yugĩte no ũgũtwarithio. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwarekwa nĩ Wangui wa Mwangi.